Neguo kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa mendagia thothayatĩ-inĩ cio matũũra-inĩ, gĩkundi kĩa arĩmi magĩteithĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari Performita, nĩo manjĩrĩirie gwĩthĩĩra na gwĩtukanĩria irio cia mahiũ nginyanĩru nĩguo kũhe ng'ombe ciao, na marĩ na matanya ma gũthondeka mbeca harĩ iria rĩrĩa marĩendagia. Uthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa gũtungatĩra mahiũ Performita nĩ atĩ ng'ombe cia iria iria irĩithagio nĩ arĩmi anyinyi gũkũ matũũra-inĩ no ihote kũruta iria makĩria angĩkorwo no ihũnio na irio thuranĩre handũ ha mahuti marĩa arĩmi aya matuaga na gũtukania irio iria magũraga nduka-inĩ. Ng'ombe ũngĩmĩhe irio njega rĩ, to nginya ũkorwo na ng'ombe nyingĩ mũno. For as long as ng'ombe ĩrĩa wĩna nĩ ũramĩhũnia wega na ũkamĩhe irio ciĩna quality njega rĩ, ng'ombe ĩyo nĩ ĩgũkũhe iria rĩega. Na nĩ economical andũ a gũkorwo na ng'ombe nyingĩ itarakũhe iria rĩega. Arĩmi arĩa mageretie ũrĩmi ũyũ magĩtarĩria ũrĩa marateithĩka na ng'ombe ciao kuongerera iria rĩrĩa maracoka kwendia na gũthondeka mbeca. Tondũ ndiamenyete ũrĩa ng'ombe ĩbatiĩ kũheo irio nĩguo ĩrute iria. No rĩu ndĩ ta kĩama kĩa Ngai arandũmĩra andũ, ndĩramenya ũrĩa ng'ombe ĩbatiĩ kũheo irio nĩgetha yongerere iria. To niĩ rĩrĩa ndĩramĩkamaga mũthenya mũgima ĩrarutaga kiro 21 ahoro ndĩ, na rĩu yongerire kiro 7. Rĩu ngona hena ũtiganu mũnene mũno ngĩkompea na kĩrĩa ndĩramĩheaga. Kuumana na silage ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ arĩmi arĩa mahetwo kandarathi ya gũkũria nyeki mĩgũnda-inĩ mĩnene makĩhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ bengi itiganĩte, maranyitithanio na arĩmi aya magacoka makenderia thothayatĩ ici irio iria ciathondekwo na thogora wa thĩ. Na ũguo mũrĩmi ũrĩa nĩ mũmemba wa ĩmwe ya thothayatĩ ĩno agakorwo akĩenderio irio ici na mũbango na thogora wa thĩ. No ĩno itũ nĩ nyamũ ĩbĩrĩtwo na cost yayo ĩthĩ, so ũngĩka mathabu ma gũthika silage ketuge wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutithia na manpower ya gũtuĩka atĩ silage yaku nĩ yakinya kũhĩa, na ĩno ya kũgũra ĩrĩ hĩu, ĩno nĩmo nĩ njega gũkĩra ĩrĩa yaku ya gwĩthikĩra. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩingĩrĩra na kũheana mbegũ thuranĩre ya gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ aciarĩrwo mori thuranĩre nĩguo oho magerie gũcenjia mũthemba wa ng'ombe iria marĩithagia. Tũraonje programu yu and we are looking forward at you to improve breeds na tukorwo na mĩtama in a smaller span na ndagatuka cooperative ciothe through ũguo tũkĩte twamarehe hamwe, nĩ monete ũhoro ũcio nĩ mwega. Arĩmi mathiaga makĩongagĩrĩra ũrĩa irathiĩ igĩciaraga, no production ndĩongagĩrĩra, which means korwo no makorwo makĩheo ability ona matingĩkorwo makĩrĩithia ng'ombe nyingĩ, mangĩrĩithia nyinyi na ikamahiria rĩngĩ. Oho, kaunti ya Kiambu nĩ ĩnyitithanĩtie thothayatĩ ciothe cia wendia na ũhehia wa iria nĩguo magerie kũnyihĩrio mahũthĩro mao na kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wacio. Ũũ wothe nĩ kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa rĩendagio oro mũthenya, kuona o mũthenya mamirioni ma lita cia iria nĩ maranyuo nĩ Akenya, na ũguo thoko ya iria rĩrĩa rĩrendio nĩ arĩmi kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrabatara kuongererwo na thogora warĩo naguo ũkambia kwambatĩra. No ona kũrĩ ũguo, thogora wa irio cia mahiũ iria ciendagio nduka-inĩ nacio igathiĩ na mbere kwambatĩrio thogora. Gũkundera kwa mĩgũnda gũtigĩrĩrĩirie mbeũ njĩthĩru kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa nĩ mũhũthũ na ũrĩ na uumithio makĩria. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Kariuki.